Kuma kia Maiko Nyairobi kwa Maiko Githunguri rigithuka kinya Kiambu town. Gikuyu TV ehiuhite ta thathi wa munyuko. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Mugoiri wa Rami, mugoiri wa Teri Murang'a, kwa Huku na Nyukie, kwa Njũngũrũ Ngai ya Mang'u, rwario no rumwe. Gikuyu TV noyo. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gatho riri ni ikireka ria keri na ria muthia riu ria tofari ya Gikuyu TV, na thiini wa ikireka riri tukorwo twina mugeni na muno makiria tukimurika ciĩgiĩ empowerment kana gukorwo tukioya mbeũ njĩthĩ harĩ mawĩra matiganĩte. Ni gwitikania na niĩ atĩ mbeũ njĩthĩ ni makoretwo na gathĩna kanene muno kegiĩ mĩeke ya mawĩra, no rĩrĩ mũndũ no eyandĩke na aige wĩra wake na athereme muno makiria na atuĩke ona mwandĩkani. Na hihi rĩ kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ meyũragia nĩ rĩrĩ, no nginyagia mũndũ akorwo na mbeca nĩgetha ambĩrĩrie wĩra wake na akinyanĩrie gũkorwo atĩ nĩ erũgamia thĩinĩ wa mũtũrĩre? Makiria maũguo nĩ tũkũmũrĩka megiĩ kanya karĩa mbeũ njĩthĩ menako muno makiria harĩ rũciũ rwa bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ ihinda ikinyu thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka mbeũ njĩthĩ na kinyi, na twambe tũtigane na andũ aya makĩrũkĩte mĩaka ĩno ya igũrũ. Rũciũ rwa bũrũri ũyũ rũhana atĩa harĩ mbeũ njĩthĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Othina beo kokene na ithiĩ wa Gikuyu TV thĩinĩ wa Facebook witũ na Githunguri Ng'ang'a wa General na tuya muno makiri Charles Ireri wa mwena wa Shamata county ya Nyandarua, Felix Muriuki Njega Kirinyaga Central, Jerry wa Nyamiti Nyadu East Kamakis cieni mwena wa Kiambu wa Johi wa Nyawira tuya muno makiri kule mwena Nyahururu ni wa Shira yule mpenda Kristo mithamo wa Dudu ndira mwirorera ndi guku mwena wa Kagumo Kirinyaga wa Deri Githemo in Murigi wa Kimiti Makoyo Mutithi tuya muno makiria United State of Kariobangi me hama muno na Kamau DK wa Kaibaga ni gatho Jimmy Beba kuma Muiga mwena wa Nyeri ni gatho mwene ito rucini rwa muthi etagwo Promise David wata ukorwo ari mundu ukoretwo agereire njira gaceke muno makiria kegiĩ ukorwo agikinya haria akinyite muthenya wa umuthi. Ero tarĩria maũndũ megiĩ empowerment no ria ekaga nĩgetha gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nao nĩ makorwo makĩnyitĩra kĩrĩa menakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Na njĩra ĩno agereire rĩ nĩ ĩcangĩire mũno makĩria harĩ maũndũ marĩa ekaga mũthenya wa ũmũthĩ. Ena rũgano rwa mwanya no rũrĩa ndingĩra mũno tũmũrĩke mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rwĩgiĩ kuoya mbeũ njĩthĩ mũno makĩria kuma harĩa marĩ. Mũndũ ũcio ndarĩ na ũhoti mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ rwake rũngĩkorwo rũgĩkũrĩkana atĩa mũno makĩria, na kũigithia he mbeũ njĩthĩ hena baida harĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kwamũkĩra thĩinĩ wa Gikuyu TV harĩa Facebook utige woni waku ũndũ ũmwe nake ngorwo ngĩmwamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Promise David wakĩrota rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ũrũmwe mwega mũthikĩria Gikuyu TV marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Wainaina na kĩwĩra majĩtaga Promise ndabedute Mr. Kamau mistake ndĩtagwo Promise Ng'ang'a na ndĩ mũthondeki wa njuĩrĩ nyumĩte county ya Nyandarua mwena wa Olkarau. Kuni kwa uciarĩrwo kuni kwa uciarĩrwo njerwo thubukia tukarerwo kũu na asari muna arĩa angĩ tuyũkaga Olkarau. Yes Kitumũrĩke maũndũ maya megiĩ he rũgano tũkũmũrĩka thĩinĩ wa ngathĩti ndakorwo ngĩrũthoma rwĩgiĩ ũrĩa wĩkaga na ũrĩa hihi ũndũ ũyũ kana nĩ ũgũteithia mbeũ njĩthĩ harĩ maũndũ megiĩ mĩtugo. Reke tũmũrĩke rĩngĩ maũndũ mũtũrĩre wa mbeũ njĩthĩ na rĩngĩ no tũkĩmũrĩke na ũrĩa we ũhana na ũrĩa ũthiĩte thabarĩ ĩyo ũthiĩte. Hihi mũtũrĩre wa mbeũ njĩthĩ nĩ ũhocanĩtio mũno na maũndũ megiĩ mathomo kana mũndũ no akinye harĩa akinyĩte ona atarĩ na mathomo? Tero ni Mr. Kamau ngiuga ũndũ ũmwe rĩ niĩ ngĩambia ũhoro wa njuĩrĩ rĩ ndambire wĩra wa njuĩrĩ tene mũno na gwakinyire handũ ngĩona mathomo bado matikũhota mtaingĩrana ngĩra mũthee ũyũ tugũrĩa gwĩka niĩ gũthondeka ngambia wĩra wa njuĩrĩ ndwĩke yani hairdresser na ndambia it was so challenge na ndathirakia na wĩra ũcio na ndahotire gũkinya hau kinyĩte na gũthondeka wĩra ũcio. Koguo kũringana na mũndũ kĩrĩa arenda na mĩtugo yaku na ũrĩa ũrongereire gwĩka na harĩa nginyĩte na wĩra wa njuĩrĩ ndigwĩciria he ũndũ wothe ũngĩũka in term of
held kanite na aciari kana ke, but it's me. Taguo thokira nowadays nitokaga too much in education. Okona mundu ni atindikiryo muno thoma thoma no ni hakwa ni agikinya hana teke kwira mwana ngieta mwana thaici ndingimo force. Yes, na mfuna guthoma na ndana fifi enda gutuika muini enda gutuika mutagathi. That's the thing I do. Ugo nigo gwika ugo nigo kumwikira. Balance atia wita muciari maundu megie mathomo na maundu megie taranda. Kama mwana waku agiuka na nimokaga na resource cia kirathi ukona perform na heciana ukona he so talented ni are swim ni are ko ukona mwana ucio ngimora ni arenda gwika kina ukona cia itu rimwe ri utindikiria mwana githomo thoma no kwaria ma ndina knowledge ya githomo no he undu ungika no kirie ngina mucio wa guthoma tono no ngiona na risi ri ndama medrete muno thini wa Kenya ingiao na tigithomo tanya tigithomo because ni class 8 certificate no gina but here I am na ronya dikite wira na salon nene ugakora tigithomo sometimes aciarire mwe utirikiria mundu muno ukona ngina ciana mwe cithiwe kama undu moru ni ndu aciari gubatirikiria gwika ndu matarera. Hari maundu maya meragwo ringi muciari thui Africans ni twirete mathomo muno na tugatiganiria taranda. Ungirora muno ta Western ni ukoraga maburi ma thungu taranda cia ciana cio imwika kuma mari o anini. Ni hari syllabus ino irarehirwo ya CBC ukona ciana ni ireka mundu uri arenda ukona ko mundu ni kuhakarangi kumo hari ari munini. Ino ni una tayo riu ukoro a backbone ya gutukurana taranda muno ya ciana cirio nini. Ni tuge njugaga kiodo tuge ni wada makuwati monyaka tondũ uri githomo ugo na hau wenda ugaterere githomo ni kiega tondũ one day ni gũgũteithia na taranda nayo tondũ ona Biblia ikiugaga atĩ moko nĩ marathime na moko makwa marathime nginya kũrĩ githomo kĩu tondũ nĩ thacote ũguo Biblia yugĩte moko nĩ marathime nginya kũrĩ ndathime koguo ri ũrĩa ingiuga ri empowerment kana entrepreneurship ya youth aikia ori they fail nima gwaga na thigi nyondo wa ciari bado nena itemia ciari yes tondu uko ari muciari uko enda ena hote guthomithia mwana uriku mwana uka kamwira mami hada thomere ndeke kio no tau nyethuru my experience kwira muthe ndenda guthoma ndenda guthondeka njuiriri it was a fight ni bara ndugithondeka njuiriri we no nowadays ndakigira thome ucio mbona kwa ni akinya tona ndamwonirie this what I want na ni kindu kigoro na kimonia few giki nikiendelea nona koguo ri suppression iko na kashana igira chitia kwa drugs tondu kona mwana force ru mwana ni mwega tetinye ya kwa tetinye kaundu no tundu guforce muciari gina kahura go bara ya mwiri okona muciari athia mwana wake akohoha wiki igiri for IV mwana cio akuma kune machungu ruwa we kondo titondo we ni arenda atulithie muciari cio pio yeni tatu okoda we kogo na gatakati ka ukegie ngucanio niho ciana ikoragwo ikiregenyuka na igakorwo ikiurira ikigia mitugo-ini ingi miuru makiria ni kwako andu ikara thi makari. That's the thing. Kwe mwana utai na relationship na muciari na relationship na muciari is very important. Thaici twayana thaici tau ni ikithi gwitu ni na my dad kana my mom tuhanaga andu ari karimwe tuna relationship njega no ni uthiaga muci ukona muciari na mwana hatina relationship kogo ni ukona mwana waku hado ko hemo murenda gwika athia kwira muthuri neighbor ukona thure moka kwa nyumuci tondu ri ndathi kwira muthe no ria ndinde mwire ti mundu awika athi kogo shari magiro ko me so close to the nini ushana ciao tondu mwana ucio ke kwire haudu angikwira ona kwira tonia kuyo muciari ko relationship ya mwana na muciari is very important ni afata muno ukibalance ate kile mwana arenda na kile we wita muciari ukikoroke uri na matanya nake ona muciari matanya kile mwana we urenda ri na kile mwana atarenda ri uthinde mugithie njire mwe
na kwĩ ciana cithomaga ciarĩkia gũthoma ikahera ho certificate nĩ weno diploma ĩno wenda gĩathome ĩno ĩyo arĩkia ta rĩu rĩngĩ mathomete raju aingĩ mathomete gũkũ rĩ ũkora he mũndũ wĩkĩte mathabu he mũndũ wĩkĩte wa mĩako no ona gũtirĩ mateithia atwara handũ akĩheo wĩra ũcio wĩra ũrĩa aruta na mwako tondũ hĩndĩ ĩrĩa address wa mũtho tuta nake wa njuĩrĩ gũtuma njuĩrĩ ye nĩ accountant no fiu dio rĩu nĩ yake nĩ hana ta ĩtito harĩ we kana rĩngĩ ndamĩendaga tigire tũtumaga nake njuĩrĩ ona rĩrĩa arutire wĩra ũcio bari arutire wĩra ũcio wiki ĩmwe so kona rĩngĩ hena kahinda kau ga gũte ihinda harĩ mwana ũyũ. That's true. Hello no ndĩraiguĩte rwaku rwĩgiĩ empowerment ya youth gwĩkaga atĩ nĩgetha empower youth kana ũmere rũciũ rũu ũmatarĩrie maũndũ megiĩ rũciũ rwao na ũrĩa angĩka ũmũthĩ rĩngĩ rũciũ rwake no rũkorwo rwĩna ũtiganu. Mr. Kamu, hello tujoke back hanini jambe about empowerment ya youth kana gũteithĩrĩria youth tuthie back to the back to our community na county cito tugiaga na atongoria na atongoria cia magatubĩra ta rĩu thĩ nyumĩte county ya Nyandarua na ũkĩathĩ na mũingĩ mũno Nyandarua nĩ ũtĩrĩte ĩkaine mũndũ mwa mateta tũkĩgĩa na gavana ũmwe tũgathiĩ haha Riding haha Westland hoteli atĩ nĩ kũmũteithia nĩgetha hate wĩka kambini twarĩa gathani ya 10,000 na ngeta nake mũndũ yatonya gavana mũndũ itũ Nyandarua mũndũ mũna twĩrĩire nĩ tũgũteithia nĩ ndagatia kĩnda mũndũ mũnene tũkĩtonya tũgĩe na gĩtĩ gĩkĩ rĩ tũhingũre cukuru ya hairdressing because that's what I do tũgũteithia ciana iria he mwana kana mũciari ũtagĩtwo gũthomithia mwana ũrĩkũ government yatonya in rĩ no tũkũhota gũthomithia mwana ũrĩa twakĩrwo tũgwĩka but for now I don't know tũcio rĩ nĩ ndoka Nairobi rĩ kĩya kĩhingũrĩra njĩra kĩandĩkwo salon ngiuma hau ngĩhingũra yakwa na thaa ici Mr. Kamau ta rĩu Sunday ndĩrathiĩ Waithaka Dagoretti gwĩ ciana nini tũratwara thibitarĩ rĩngĩ araciarire ndogotagwo ũrathiaga mwana kamũte na karatathi akoywo mwana ũcio ndarĩ hinya ta rĩu thaa ici season ĩno ya covid ĩno ya corona ũkona andũ aingĩ nao maregitĩra makaganĩrwo he ciana cia ndigwa handũ he ciana cia rogotirwo handũ rĩu ũkona nĩ thia kũndũ kũrĩkũ okorwo nĩ aruta cio ũrĩa kũmateithia youth mũndũ okorwo mũrĩ na bata anyũ nĩ interest yake kwenda gwake ũkaga mũbundithia wĩra wa njuĩrĩ. For now I have like 5 people in my salon, 7 of them. Nĩ marĩhagia kaingĩ ao ndĩrĩhagia no tuge tũkũria tondũ ũkona he mũndũ ũrenda gũthoma rĩu kawaida rĩu arathiĩ kuoya handũ rĩ mũndũ na thĩna wake rĩ njũkaga ngamũiga ngamwethera handũ ngamũbundithia wĩra ũcio na akamenya wĩra ũrĩkũ fine mũndũ ũcio akũruta wĩra wakwa wahenda gũkũruta wĩra handũ hangĩ nĩ ndĩ na thĩ bata mũno ũcio ndamũtwara kĩrathi kĩrĩkũ tondũ andũ aingĩ matwaragĩra irio orphans kana magathomithia orphans akinya form 4 rĩ mũno ũcio agatigwo nake akinya rĩu harĩa gatũrũ rĩu harĩa gũkorwo akinyitwo wega harĩa ĩyo kũnyitwo wega rĩ agatigwo gĩoka na idea ciana cithomithagio yakinyio form 4 kana harĩa ũkũmũkinyia ũgotona wa mũteithia ndũmũteithĩtie he ko mwana waku nginya rĩkia form 4 ona ahikania ndũmwethaga rĩ gũkũhana atĩa mũtumia hana atĩa rĩ mwana ũyũ wa ndigwa woire rĩ no kabia kugana muno teithĩtie andũ mũno rĩ mũteithĩtie ũkamateithia atĩa by the way kama ũndũ ũngĩoya kĩrĩa wenda gũkira rũĩ ũkinya gatagatĩ we nĩ wakĩra no kinya Fred kinya gatagatĩ no makore kinya mũno ũrĩa ũgĩkinyia andũ koguo ngĩũka na that idea koguo that's what I do mũndũ nyonia kwenda gwake mũno ũka tũgathondeka njuĩrĩ na njuĩrĩ ĩrĩhaga by the way the pace icegũkũ nĩ ũkoretwo na interest yo atĩ o maũndũ macio megiĩ njuĩrĩ atĩ athuri kana anake arĩa maragĩka maũndũ megiĩ njuĩrĩ nĩ maroneka ta marathondeka mbeca mũno makĩria kumana na atĩ ladies nĩ mara-embrace gũkorwo magĩthondekwo nĩ opposite gender hihi ũndũ ũyũ nĩ ũteithĩtie sector ĩno mũno makĩria harĩ anake nĩ tuge atĩrĩrĩ kĩũga different na kĩrĩa kĩngĩ rĩ ta rĩu handũ ta rĩu nĩ ũthiaga ũkora itu menjaga kĩnyũthi airĩtu nĩo menjaga
Ukauri thuiria mendete service cia atumia ukona arume mendete service cia atumia mendete service cia anake. Now one thing about us le mwanake ikunyita mundu mukai guthoreka njuiri iyo guthoreka njuiri ni akoragwo very focus na njuiri iyo na nikiona ariki atumia menda wakwe kuyanake ruo tondu mwanake na story cia kwari no ruo atumia na atumia ari angi story nyingi but ndeke gwiro undu umwe ndukana cagure wira ona kwa imuri ndukando ndukana cagure wira wewe wenda gutuika driver wewe wenda gutuika ki just be you follow your heart utiri undu asa Rucio wa mbeu njithĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ruhana tondũ wikarĩte na rutha ici ni urona we ni wikaraga na ona uri category-inĩ ni urona uria maundu mahana ri rucio rwao ri urona ati rĩrĩa uikara na ugaikara na mundu kuma arĩ o harĩa thĩ nginyagia agakinya ati ni ona kothi na ni wa mune certificate yake ya muturire wa miaka yothe ukiria na interact na uguonaga thina wao niki muno makiria Mr. Kamuri kegero undu umwe Utheke kafakia belia kio kali kana kia belia kiega. Rucio rwa rucio gira igiuga ri. Andu aigita ra youth aigire aigiao in 100% 20% nina message ihoro wa rucio. 80% nina message atiriri thaici. Thaici mundu akoro agiaka, thaici mundu ngikoro agiaka na meciria. Ikiona tofia no njake. Hau ngiura cira ngiona bia thi out thia handu ngenie. Ndenda hora kuiga muthitho. Atikana no njikio aca. Koguo 20% of the youth of 100% 20% ni measure ya muturire wa rucio. Aya ngi they think about today or more peke yake. Matishira gihoro wa rucio. Koguo kuona miaka iroka ri kende ki youth bank kwa rugamite. Totegi maisha ihoro wa rucio ngekoro ngekatia. Ni akoja kitakanyomba hard, ni akoja kitio sha. Arenda one umuthi na rikio na cihuthire ciothe ona mucienda kuririkana. Ona gwake kwenyewe ukora tigirwo nyumba na ena mbia. Koguo hera twathi ni ti handu hega. Asa. Thina ni mu mbeu njithia ya hivi mbeu njithia tiraririo kana ni ireta go peer pressure toka twanyitana tukona no twike ukakorangania reka una ni ndona nani no nginya ngere gacira kau kana thina niki ni tuge thina ari kwa buguiro ndu itokona matiraki hau niho na kuiona utru wendu ingi ru thaici Kenya ra tukinyete ri andu ingi ukona ndu mathomete muno ri andu ingi they have given up ukona mundu ni athomire tadu andu ingi mandikitwo ro wira ugakora andu ingi ala mandikitwo office ira njega ri kana ira nene ri aigiria for advantage hau ndu ekira akende kwira no ri wandikitwo urenda marua ona ri ngira certificate yothe ona diploma ndari no uri urahoya wira ina uri mumu ogifiu mundu ukona uno we ndona kanya koguo no kona ayuthingi aingi ni ku give up makona ai hatiri maisha na nituge andu aingi na angi ao ri according to the background kama umete ri ni mona rucio wao so that's that no ingiuga hau ni malo rucio ro makona no aingi ao they don't think about tomorrow matishira ihoro wa rucio ni thaici ndona 10 ni ndona 10 dikigo na si I got that 20% of the youth of 100%, 20%. Ugena 20% to 8% yana tashiragia ri na 20% yana mara shiria ri. Rucio turuko lolo wela kweli. Turuko lolo wela. Nenda tukika. Responsibility ni ya au riki kile udakure. No ni muciari ni uyu mbeu jithi kana ne muciari mekurukirira na muciari niwe. Tadu kwalia mathaici Mr. kama utari utokeje nawe na athi mukumbeira kana ndia twaritie nawe ri. Atia uri akuja kuhura muciari hote kuone ha game power youth nyi meciria makwa ndaikarire thi ndona rekenjuke koguo niwe uri ukutisaidia life yaku toleci muciari waku ekara uri kuri ari Nyandarua ri nyi ndi guku uri arokira ona da document uri oe mwana wake Nairobi agithukuma ndowe ni kieka ringi muthenya omwe kama kaiguite no inukio na ithandu alafu koguo ri andu ingi mokia Nairobi na by the way kegwira undu umwe kida nyonaga youth na haria othe mari mathikiriria wega ni magakira thimu ona kuma kuri aciari
Kwi wokire Nairobi kina muthi na cigi kumete atumira ngina muciari. Ara ya me muciari ekiraga ki kana nyuaga ki. No we ni ariaga na kari ya nyama wanageka nuka na wanaikiaga te. Yeah. Koguo newe kumenya iki nikio gwika iki ndigwita gwika. Thank you. Ikitacokere thiini ikereka ria keri riu tugithii na mbere kumurika twina agent promise nganga kumwita promise David ni ndi musevete thiini wa thimu yakwa no ni angenie tondu ni kaundu kau ati uria kegi empowerment ya youth ati kiria waheo muthenya wa muthi wimbe ujithi na muno tarandeo waheo kana kiheo ki waheo kigie gukorwo kirimira muthenya waku wa rucio agenie tondu areka uguo ari kategori-ini ya mbeu njithi na wendana rihia na kiaya kiu nikio kiguciririe nyende akorwe ha nigetha aririe mbeu njithi rucini rwa muthi na no igua gicunjĩ kia 100% kia muturire waku mbeu njithi muthenya wa kana wina miaka 18 kana wina miaka 35 gikomeire na nowe gigakorwo gikomera muthenya rucio athuri aria mari a miaka tene ni kurikana twi cukuru muno primary he marwa mari hago manene muno metanagirwo mafahasha manene wathikiria ona wathi warora ukona ni kifuku warora wakoraga ni uria shares ciendete muthuri ucio atumirwe ro kambuni ino yathondekire baita na mwaka uyu na ciaku ni cia toro feki oyo mbeu njithite we yuri ati no wigithie ciringi 10 o muthenya mwisho wa mweri akorwo na ciringi 300 kiu nikio kiuri kiria turataria muthenya muthi ciegie kuyoya mbeu njithi thiini wa muturi kireka riri ngiria muthia tukuhinya ici makiria na uria ringi promise nganga areka ni gukurimira mbeu njithi aya na amarimira ri ni acokaga kamatiga kana marumagire nigetha akona muturire wao no acenjia thini ikereka ria kiri na ria muthia ria Gikuyu TV muno makiri ku television rucini rwa muthe pale Facebook tigao waku tuko tukiurora Isha Ikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.